Thutha wa ngucanio ya ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na Commission ya motungata ma igoti ĩgĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene wa tene David Maraga, mũico President nĩagwagwĩte na agetĩkĩra kwamũra acirithania amwe ta ũrĩa JSC yendekithĩtie. Acirithania mũgwanja nĩo mekũingĩra igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko gatagatĩ-inĩ ka 11 arĩa mendekithĩtio. Acirithania 9 mekũingĩra igoti-inĩ rĩa mawĩra na wa 18 mamũrĩtwo gũtungata igoti-inĩ rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie. Igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko, President nĩaregete kwamũra acirithania Professor Joel Ngugi, George Odunga, Agrell Muchelule na Weldon Korir. Ngugi na Odunga nĩ amwe a acirithania arĩa marũgamirie mũbango wa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI. Acirithania erũ a igoti rĩrĩ nĩ Francis Tuiyot, Helen Omondi, Pauline Nyamweya, Msaga Bogoli, Ndagĩtarĩ Kivaya Imana Raibuta, Jesse Lesit na Mũmbi Ngugi, na megũturanĩrwo na angĩ 13 arĩa matungataga igoti-inĩ rĩrĩ. Igoti-inĩ rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie, President nĩaregete gwĩkĩra kĩrore marĩtwa ma Judith Omange na Evans Makori. Omange nĩ karani wa igoti rĩnene. Acirithania ya 34 rĩu metereire kwĩhĩtithio mbere ya kũingĩra magoti-inĩ mao merũ, President agĩcokia marĩtwa ma acirithania 6 arĩa atigĩte nja kũrĩ JSC na itũmi cia gwĩka ũguo. President aregete kwamũra marĩtwa maya akiuga atĩ riboti cia ũgaceru na cia honge itiganĩte cia ũthuthuria cionanĩtie aingĩ ao me mĩtugo ĩtametĩkĩrĩtie kwambatĩrio ngathĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.